Mĩtangĩko ya mũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehe ndereti hiũ makĩria gũkĩringithanio na atĩ thithino yake ya gũkĩra ruoro rũgĩtema gũtitwaranaga na mbeca iria mamũkagĩra. Mwaka wa 2020 arĩmi makoretwo magĩkaya nĩ marĩhi ma igoto ma bonathi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩamũkĩra ciringi 26 harĩ kiro ya macani. Macani ndegũkenerera thigũkũ. Na nĩguo kũgĩa na ũtaũku wa mamwe ma moritũ marĩa arĩmi maragereire mwaka ũyũ, tũkaranĩria na Nancy Wanjĩra ũrĩa ũratũhithũrĩria atĩ nĩ kũrĩ na andũ maranyua thakame ya mũrĩmi. Nĩ twagĩcoketie ngatho nĩ ũndũ wa gĩcimo gũtũthondekera kiro, no rĩu nĩ ero ithũkĩtio rĩu makĩria tondũ mũndũ arakua cai akĩthiĩ sentence atuĩte kiro nyingĩ atĩ nĩ akũgũrĩra ciana kamũtu kana amagũrĩra gakuo, agakora rĩngĩ arona na kiro 15 akĩthiĩ gũcuria barĩa arerwo nĩ kiro 9. Wanjĩra akauga atĩ ona nginyagia thigũkũ ĩno twerekeire ya Kirithimathi ndagakorwo akĩhota gũkũngũĩra wega na ciana ciake tondũ arĩ na ũnyihu wa mbeca. Thigũkũ onakorwo no tũgũcerekea ĩ nĩ kanyamũ kanini no ti ũrĩa mũndũ arerĩgĩrĩire tondũ thigũkũ ĩno nĩyo yũĩkaine biũ thĩinĩ wa bũrũri tondũ mũndũ nĩrĩa acokanagĩrĩra na ciana ciake makarĩanĩra kabũri makathĩnja kagombe na makaruga tũindo, no tondũ rĩu bonus ĩrokire ũguo ĩrokire rĩ ona amwe rĩu nĩtũraremirwo nĩ kũmatũmĩra tigiti moke tondũ korona kuma yaingĩra ĩ mawĩra matiakĩnyibire. Nĩ tũrarigwo kuo kũrathire atĩa tondũ mĩaka ta ũtongoria ũrĩa warĩ kuo nĩ tuonaga kĩndũ, nĩ wakoraga majani nĩ maumire na bonus njega, twana twaku nĩ wagumba tũkuo, nĩ watwĩgũrĩra Christmas njega, no rĩu ibinda rĩrĩ ũrĩa tũrona tũrathiĩ tũkĩbinyagĩrĩrio tũgĩcukumagwo tũkĩingatagwo. Agnes Wanjikũ nĩ mũrĩmi ũngĩ wa macani arauga kĩrĩa matigĩtie bengi no mathirĩ kuona atĩ nginyagia mwaka ũyũ bataraitha matinona na ũguo makombire mbeca nĩguo magũre bataraitha. Bataraitha ta mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ gwatuĩkire ũndũ wa maũndũ ma COVID-19 bataraitha mwaka ũyũ ĩtina tũkinyaga kwĩgũrĩra tũregũrĩire na gĩthĩinĩ gĩtũretagĩra na bei njega at least, no tũrĩ mwaka ta ũyũ tũroka kũingĩra gĩthĩi kĩrore maũndũ mau ma bataraitha gĩtũretere bataraitha ĩrĩa gĩtũretagĩra na bei njega tondũ no tũragũra rĩmwe mathoko-inĩ rĩngĩ ti bataraitha nginyanĩru ikĩro. Ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi aingĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmunya macani mahande irio ingĩ amu mationete umithio. Thirikari ĩngĩ ũhoro ũyũ wa macani na njĩra ĩna ũritũ kidogo ithuĩ ta arĩmi no tũkorwo tũgĩkena at least tũgakorwo tũkĩona kanyamũ kuma kũrĩ macani ũtigagĩkorwo ũrĩ ũrĩmi wa burĩ tondũ ta hĩndĩ itũ twathomithagio na macani maya thaa ici ndĩuga ndomithie ndĩna bamĩrĩ no ĩrarĩa na ndingĩhota gũthomithia namo thaa ici. Na kuona atĩ rĩu mbunge ya Senate nĩ ĩhĩtũkĩtie watho wa macani, watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria kuona atĩ mũrĩmi wa macani nĩ agunĩka, arĩmi rĩu nĩ morĩtio kũgĩa na mwĩhoko. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ mĩaka 10 mĩhĩtũku mũrĩmi wa macani akoragwo arĩ na gĩkeno ĩndĩ nĩ angĩahotire kwĩgũrĩra nguo njerũ na gwake kũnungia cabaci, no mwaka-inĩ ũyũ mũrĩmi wa macani ahota gũkaga gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Kirithimathi kuona atĩ gũtirĩ na mbeca njiganu kumana na bonathi ĩrĩa marakorirwo magĩkĩheo ĩragĩkorwo ĩrĩ ya thĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.